Hari 2/3 gender rule commission eno ni koretwo ikiruira muno watho ucio ukinyanire kana kuhitukio watho wa gukinyaniria uhoro ucio wa 2/3 kuria bunge bunge ya National Assembly na ginya bunge no igi ya Senate. Mawatho maria mothe mokite kuma Duale 1 Duale 2 uguo biro icio ciothe tukoretwo turi muhari wa mbere wa guciruira ona kuria igoti-ini ni werekio riu kwari na cira uria watumire Chief Justice akiuge ati bunge ifujwo ni kurega kuhitukia watho ucio ona maundu macio mothe no tukoretwo kirumirira na cira ucio riu ni wacokire igoti-ini riu ri kuria igoti no uragicirwo ringi na ku mwena wa BBI ni turarumirire muno nigetha formula cigikirwo cia gukinyaniria uhoro ucio wa atimia riu nayo BBI na wekire kuria cira-ini kuria Supreme Court na no turageria kurora kana Attorney General nake ni akurehe advisory tondu turi mieri 10 mbere ya githurano giki gia 2022 na rutire turagia na formula na ni turenda nayo IEBC ikinyire watho uyu wa kuga kiama kirugamie candidates aria makinyitie 2/3 akorwo kiama gikurugamia andu 290 a bunge 97 makorwo mari atimia riu hau thina ni ati ni wega atimia na gukiyumiria ona nituraruta wira na organization ta FIDA ukaruta wira na ingita Oslo Center marageria guthomithia atimia uria makibatire kwibanga nigetha magithurwo na kuumire atimia ingita riu atimia yothe marari nominated MCAs othe mathie mundu arugame aya nao marari nominated bunge na ginya Senate mundu riu athia arugame mageria riu kuhuranira ite icio na watimia aria 47 nacio makirio ho uria katiba ikiandikitwo githurano ningi giathira ri ni turona ta kuringana na advisory iria igoti rikuheana ri wira uyu ni ta ukoererwo ringi ningi githurano giathira tondu riu mieri 10 nayo mitigaru na watho tocio wa Duale wari tata miaka 2 ugigakinya guikirio kura.